Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thama 17 namba 85 nitwakinya hau mutikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Thine wa Thama 17 kamuraini kainyanya tutiguthoma yothe no reke tuthome kuma kamuraini kainyanya na Ngai agituteithie tucoke na thutha ithuĩ tutire thi kana wina thina wina guo kana hena handu guthiaga nguga mwena ihenya. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri hindi iyo Amaleki magiuka makihuranira na andu a Isiraeli kuu Refidimu. Iro cio muriganitie Refidimu. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya Refidimu. Refidimu nĩ itura na nĩrĩo Amaleki mokire magĩtũngana na Isiraeli makĩhũranĩra kuo. Mwathani arogocwo. Na umenye andũ aya marĩ rũgendo-inĩ rwa gũthama thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Mũrefidimu ndonire mĩnoga ya Isiraeli, ndonire mĩrigo ĩrĩa Aisiraeli makuĩte, ndaiguĩrĩire andũ aya tha rũgendo rũrĩa manyitĩte. Mwathani arogocwo. Makĩmacogotha na makĩambĩrĩria kũhũranĩra kuo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku kamũra-inĩ ga 9, nake Musa akĩra Joshua atĩrĩ, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Uga ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Musa akĩrũthĩrĩria akiona mbara ĩno nĩ yaneneha mũno, na mbara ĩno rĩu ona ĩkĩhũthĩkaga mwĩrĩ na thakame na indo cia mbara nĩ ĩrabatara mũndũ ehithe handũ kĩrĩma-inĩ. Agĩtarĩria mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩmwĩra tũthurĩre andũ arĩa njamba mũthiĩ mũkahũrane na rũruka rũrĩa na niĩ. Na ti guoya Musa arĩ naguo, tera cio mũriganĩtie Musa ndarĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Tondũ wahota gwĩciria Musa nĩ guoya arĩ na kĩ? Nĩ guoya arĩ na kĩ? Ĩro cio mũriganĩtie Musa ndarĩ na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Bwana asifiwe sana. Rũthanju rũrũ nĩ ndĩrũnyitithanagia na maũndũ maingĩ mũno, tondũ rwarĩ na wĩra mũingĩ mũno rwarutagĩra moko-inĩ ma Musa. Rwarĩ na wĩra mũingĩ mũno Musa arutaga naruo. Bwana asifiwe sana. Na haha nĩ arwĩta rũthanju rwa Ngai. Ũguo moko ma Musa no makorwo matiarĩ matheru ihinda-inĩ rĩrĩ. Moko ma Musa no makorwo matiarĩ metĩkĩrĩku ihinda-inĩ rĩrĩ. No akĩrũthĩrĩria akĩra Joshua, tũthurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleki rũciũ rũrũ rũrakĩa, nĩgetha niĩ na niĩ ngathiĩ ngarũgama kana ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ ngwatĩte rũthanju rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ, Joshua nao magĩkiumagara na andũ arĩa Joshua thurĩte. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Joshua matiagĩire na guoya
na matiecokirie atĩ ithuĩ twaikio hiũ-inĩ kana matimũ-inĩ kana mahiga-inĩ, mũnene witũ ehitha athiĩ kũrĩa gwĩtua nĩ kũhoya arahoya, nĩ mataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mekaga atĩa? Nĩ mataũkagwo na nĩ manyita. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa rũthanju rũrũ ti moko ma Musa Ngai arũthagĩrĩria, nĩ rũthanju. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mbararia rũthanju rũrũ na igũrũ, Isiraeli rĩkahotana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti therũ rũthanju rwarĩ na hinya waruo wa mwanya, na rũthanju rwarĩ na ũhoti waruo wa mwanya, na rũthanju rũrũ Ngai nĩ amũrĩire Musa na akarũnengera na moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Na Musa ndamakaga, no rĩrĩa noga aigua nĩ atorio tondũ mĩnoga no ĩgĩũkaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga agũithagũithia rũthanju rũrũ, tondũ gũkũ no nginya mũndũ akĩgande, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Kamũtaretĩkia. Mwalimu toka haha. Toka haha Pastor Mwai. Toka haha Esther. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwalimu kesturu ino. Mirorie na iguru. Na miambararie biũ. No kũnjũre moko wega. Ũtige ũgũta mwalimu. Ũrĩa wĩkithagia ciana PE. Nĩ ũgũtwĩtĩkia we. Haha nĩho tuona ha kwĩrĩhĩria. Nyita haha Mwai. Ũrĩa ũtindaga ũkĩbĩra thubu harĩa. Nĩ tũkuona hinya wa thubu. Ambararie moko. Ti ũguo. Nĩ wambararie biũ. O nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ukaha Pastor Lucy. Mwathani arogos. Mwalimu nĩ ũranoga. Nĩ ndagĩka cigana na mutha atindire mathaa 12. Mwai nĩ ũranoga. Na Mwai ndoigĩte straight haha nĩ ũratũhĩgĩra. Tambararia haha. Mwathani arogocwo. Pastor Lucy nyita guoko gũkũ. Mwalimu nĩ ũraigua toranoga nogoka. Kwanyitĩrĩrwo. Mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kũranyitirwo no kũgonyo. Mwalimu ambatia biũ sturu o ũrĩa wĩkithagia ciana tici kũrĩa. Nĩ tuona handũ hega ha gũkũnyitũkĩria. Mwathani arogocwo. Musa agĩtinda mũthenya mũgima. Bwana asifiwe sana. Brother. Ukahaha irũngũ. Ũyũ narorete kũgwa nginya nĩ athigina. Nyitĩrĩra guoko gũkũ kũroria igũrũ. Ukahaha mũthuri. Etagwo atĩa mũthuri ndĩmwenyendete. O nawe ũranoga na tiwe nyite. Aya makĩgũithia kanitha Mwathani. Nyitĩrĩra guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. No menya ũrathiginio nĩ kĩ mwalimu? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo mwalimu aiga sturu thĩ ta mĩigethĩ rĩngĩ mwalimu. Isiraeli rĩkoragwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ waigana. Hakũiga thĩ ũraigana rua mũno. Iga thĩ Pastor Mwai. Ũguo Mwai aiga mũtĩ wake thĩ. Isiraeli rĩkora. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Mũnyiti wa mũtĩ rĩ. Aũroretie na igũrũ rĩ. Mũnyiti wa rũthanju rĩ. Naya marasapoti moko rĩ. No mwagĩrĩru. Na nĩ ũrabatarania mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aya arĩa mekuga nĩ wa rũthanju. Moko igũrũ. Aya akĩrĩ andũ arĩa manyitire ndii na njoho. Mwathani arogocwo. Arĩa mekuga nĩ arĩa maramũnyitĩrĩra moko. Atire ũndũ raja ũrenda gũcokia. Bwana asifiwe sana. Mũnyiti wa rũthanju rĩ. Ndaya maranyitĩrĩra moko no wĩna bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime. Kĩrehe isturu ciakwa. Na nĩ njũĩ mũgũthiĩ gwĩcocora. Ingĩrio harĩa.
Igeria tutiga komaka. Igeria tu Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata. Na to ũguo tu, ona arĩa me kũrĩa ita-inĩ, arĩa me mbara-inĩ, no marĩ na bata wĩra-inĩ ũrĩkũ? No marĩ na bata wĩra-inĩ ũrĩkũ? Maandĩko moigaga rĩrĩa Musa batĩria rũthanju na igũrũ, Isiraeli rĩkahotana mũno. Rĩrĩa noga arũrekia, andũ ake makoragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie tũtikae kũnoga nĩ kwambararia moko maitũ na igũrũ. Ona arĩa matũnyitagĩrĩra, ona moko maya matũnyitagĩrĩra, Ngai ndũkareke manoge, tondũ nĩ hĩndĩ wĩra wĩ mũritũ. Nĩ hĩndĩ tũbatarĩte Ngai kũrũa na Amaleki nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twamatoria. Nĩ hĩndĩ twĩharĩirie kũrũa na arĩa me ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũtigĩrĩre nĩ twamatoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtikae kũnoga nĩ kwambararia moko manyu na igũrũ, na mũtikae kũnoga nĩ gũtũnyitĩrĩra, tondũ wĩra ũyũ no nginya ũrũgame, na to gũkũ Kenya nĩ thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũtirakua thaa ici. Ũguo arĩa marenda andũ akuo makue monege, ithuĩ twĩkuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona we ndũgũkua thaa ici, ũtonete ũrĩa Ngai egwĩka Amaleki, ũtonete ũrĩa Ngai egũtoranĩria Joshua, no ũtonete ũrĩa Ngai egũtoranĩria Musa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Moko maku nĩ marathime, na moko maku nĩ mekĩre hinya wa kũhota kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ũguo rĩrĩa ũroimagara na njĩra, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku, ona rĩrĩa wĩ biacara-inĩ ciaku, menya moko maku nĩ mabataranĩtie wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkahane andũ arĩa moragaga andũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mera mũndũ rĩu nĩ wĩra ũngĩ mwagire wa kũruta. Athuri agima muona mũthambie kanitha. Ũkamenya moko macio nĩ maru. Moko macio nĩ meki atĩa? Moko macio nĩ marume. Mwathani arogocwo. Mwethire wĩra ũngĩ mũkũruta, nĩ wĩra ũngĩ mwagaga mũngĩruta. Mũtindaga gũkũ Theophilus mũgĩka atĩa? Na wĩkũ? Ũkamenya rũrĩmĩ rũu nĩ rũru, tondũ ti rwa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ rwa kũndũha kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ wera chairleader wa kanitha, nĩ wĩra ũngĩ wagire ũngĩruta. Ũgũtinda gũkũ ũgĩthambia indo, ikombe, bishop ikarĩte wabici, mena mũka, ũkamenya moko macio nĩ maru. Bwana asifiwe sana. Na ũkamenya rũrĩmĩ rũu ti rũrathi, ũkamwĩra na we nĩwe tũhoyaga, Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga, ariũ na arĩa ithe witũ na ti. Ũguo nĩwe ũraritũhia rũge, na ũgacoka ũkarora mũndũ ũkona kana nĩ arĩ na kĩratũ kĩa magarũrĩra. Nĩwe kũhoya tigiti, we ũrutire wĩra kũ? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ nginya nĩmĩ ciao ti ndathime, nĩ kũrĩ andũ nginya moko mao ti marathime, no we ingĩthaitha Ngai akũrathimĩre moko maku na rũrĩmĩ rwaku, ũhote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai mahinda maya ũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. No ti kũraga mũndũ ngo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa atongoria mareka, makoo nĩ mareka wega tũkoiga nĩ mareka, na makoo nĩ mareka ũru tũkoiga nĩ mareka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10, Joshua agĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, uga niĩ nĩ ngwathĩka, niĩ nĩ ngwathĩka na ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Tero ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma, nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma, na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ mbara ĩrĩkũ ĩratũma twambate kĩrĩma-inĩ igũrũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ta imagine toigai ĩno ĩna mwana wa kahĩĩ haha ũkinyĩtie mĩaka 15,
Aya toya imoko muri aingĩ ta imagine kaiwa san kauga gĩoka gũkwĩra atĩrĩrĩ na niĩ rĩu ũmenye nĩ ndĩronire mũndũ ndenda gũkũrehera kĩ. Bwana asifiwe sana. We nawe ikore harĩa gate-inĩ na stulu na kalamu na karatathi ũgĩtara ũrĩa rũracio rũgũthiĩ kana ũrĩa rũkũingĩ. Bwana asifiwe sana. Toka hatha mweri irũgũtoka na gĩtĩ gĩa kũikarĩra haha weteretha mweri akũrehere ugai ũyũ nĩ mũriũ wa irũngũ. Irũngũ gate-inĩ. Bwana asifiwe sana. Etereire athoni yake. Bwana asifiwe sana. Toka haha kahũra rĩu kahũra atĩ nĩwe mũthuri wa gũkwarĩrĩria thoni ũrĩkũ. Na nĩ mathuri a rũracio mekĩra kabũrana ũguo matitigaga kabũrana na igo ũguo na nĩtekũmenyete nĩ arathiĩ rũracio rwao rwa Samueli. Bwana asifiwe sana. Ũyũ etereire areherwo kĩ mũndũ etereire areherwo mũndũ ũrĩa ũrahikio nĩ Samuel. Tanyitanai moko gĩũkei muone thogu mwĩre dad meet my friend. Ũyũ nĩwe ũragũ nena njũrĩ ta ya waria. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũyũ nĩwe ũrarehe ũguo nĩguo athamaki marenda tũikare no nĩ twarega ũguo mbara ĩrĩa ĩratũma twambate kĩrĩma nĩ mbara nditũ na nĩ mbara ĩrabatarania andũ makorwo meigue tondũ na gwaku no gũkwo rĩu anytime. Bwana asifiwe sana. Toka haha mĩrĩ ta ikarai iria cio rĩu ndinakĩmenya ũrĩa irũngũ akĩmera. Irũngũ ndanaria ikarĩra haha mĩrĩ ũka haha Esther na mũke na kairitu kau mũriganĩtie o ũguo mũriganĩtie hau mũrĩ inyuerĩ. Rĩu we mĩrĩ wetereire mwarĩgu akũrehere mũra ũkai haha atĩ ũyũ wĩna rendi nĩwe ũrahikio nĩ ũrĩkũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa mĩrĩ gĩtũ. Ugai amen. Na nĩ erĩtwo mami nĩ ndĩrakũrehera mũra na nĩ wakiona nĩ mũthaka ena rendi na nĩ oĩ kũmacithania. Hũrĩrai Esther rũhĩ. Na nĩwe watwarĩrwo mbere nyũmba. Mũtigi ũkĩre mamu wanyu no mũrehera mũrata. To meet my friend. Ũyũ nake no atũthekie. Mahũrĩre irũhĩ. Maũndũ macio matingĩhoteke no tondũ ũrathi no nginya ũhinge. Inyuĩ ndikwenda mũhingie ũrathi. Ikarai mwĩiguĩte na mwĩmenyete ithuĩ tũkũhingithio nĩ twarega kũhingithio ũrathi tondũ ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joshua agĩathĩka agĩka ta ũrĩa erĩtwo nĩ Musa na agĩathĩka o ũrĩa athĩtwo nĩ Musa na agĩthiĩ kũhũrana na Amaleki. No nake Musa marĩ na mũndũ wetagwo Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwambata kĩrĩma-inĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ona irĩma icio tũrambata nyingĩ ciacio nĩ thahu. Nyingĩ ciacio nĩ kĩ? Nyingĩ ciacio nĩ thahu. He hĩndĩ ĩmwe mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani athire kĩrĩma-inĩ kĩmwe. Mũini ũĩkaine mũno arĩa mbere kũ introduce ũhoro wa gayism thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Athiĩ tondũ magĩthire marĩ anake erĩ mathire kwaganĩra kĩrĩma-inĩ kĩu. Mwene kĩrĩma nĩ ndirikanaga nĩ twaranĩirie nake na maithori maingĩ mũno. Akĩnjĩra ndĩrakorire ng'ania na ng'ania kaĩ matuĩkire kĩ. Ndĩramera ũguo ngĩmwĩra ũguo ũronire nĩguo mata. Bwana asifiwe sana.
Akĩnjũria na tũrorete kũ? Ngĩmwĩra niĩ ndorete Jerusalemu, niĩ ndi kũrĩ inyuĩ mũrore. Niĩ ndĩ na kũrĩa ndorete. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, kũndũ kũingĩ nĩ gũthahu. Ngwĩre kũrĩa gũtarĩ gũthahu nĩ kũ? Nĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku ti gũtha, na ndũkae kũhingithia ũrathi ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa matũmaga ũrathi wa Ngai ũhinge. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe ũkũhingithia ũrathi. Tiga kũhingithia ũrathi wa mawaganu. Tiga kũhingithia ũrathi wa mehia. Tiga kũhingithia ũrathi wa gũtũma Ngai witũ aconorwo. Tero ũcio mũriganĩtie atĩrĩ nĩ wega gwathĩka. Na gwakinya nĩ hĩndĩ ya kwambata kĩrĩma, Ngai anjĩkĩre hinya, Ngai ahe ũhoti, nyitĩrĩre wĩra wake na mahoya. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara sadaka ici. Kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara mbeca cianyu. Kwĩ hĩndĩ tũtekũbatara dhahabu kana fedha. Tũrabatara tu o mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩra ũrĩa wĩho mbere nĩ mũritũ. Wĩra ũrĩa wĩho mbere wĩna hinya. Wĩra ũrĩa wĩho mbere, Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ maiguaga ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai makona mũhuko. Ũkambĩrĩria gwĩka mathabu ya akaunti-inĩ yakwa ndĩ na mbia cigana. Ngũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũyũ atĩa? Nĩ kũrabatarania wĩhinge kũrĩa na kũnyua nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tani mũtigeciria atĩ ndĩ handũ hega. Mwathani arogocwo. Nyona ingĩona bikibiki igĩrĩ, ĩmwe yagera mwena ũyũ, na ĩno ĩgere mwena, no menya mũici ona mũthigari akaina. Bwana asifiwe sana. Na ndamũrire ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo tũkũhĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka. Believe me or not, tũkũhĩtwo ta nyamũ cia gĩthaka, tondũ mũhonoki arĩthitangagwo nginya gwa cibũ. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ njega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Kwĩ hĩndĩ tũtegũkorwo tũkĩbario nginya nguo ici cia kwĩhumba. Kwĩ hĩndĩ tũtegũkorwo tũkĩbario dhahabu kana fedha. Tũkorwo tũkĩbario tu o ihoya tu, nĩgetha tũtobore na tũtoranie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Musa ambatĩte rĩ, nĩ mbeca cigana arabatara? Nĩ mbeca cigana arabatara? Tarekei twarie, nĩ mbeca cigana irabatarania haha? Mwathani arogocwo. Mĩnoga-inĩ yake ya kwambararia moko rĩ, nĩ mbeca cigana irabatara? Irabatarania hau? Nĩ sadaka ĩrĩkũ irabatarania? Mwathani arogocwo. Joshua rĩ na Harũni na Huri rĩ, nĩ mũhothi ũrĩkũ marabatarania andũ acio kĩrĩma-inĩ? Ona tafadhali Joshua ĩ, nĩ agũkĩbatara ikũmi rĩa kũgũra tubai, anore banga ahote gũtema thũ mĩtwe. No gĩkĩ kĩrĩma-inĩ ti mbeca irabatarania rĩu, ti hinya wa ũtonga ũrabatarania, ti hinya wa ngumo ũrabatarania, nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kumĩrania ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Atĩ Joshua gĩgĩka o ta ũguo erĩtwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ. Karũthanju tu noko karabatarania, mũtirima tu noguo ũrabatarania. Wa gwĩtirimia mutha ahote kwambata kĩrĩma igũrũ. Haha ti mbeca. No menye andũ aya he handũ hegũkinya marute magongona ma mbeca, ma dhahabu na fedha, ma mbũri. No ihinda rĩrĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩ, nĩ rĩrĩa rĩaririo nĩ Ayubu. Akĩũria mũka wake, akĩmũria, akĩmwĩra, ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ ona moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũtikwamũkĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩrĩ ti ihinda
ria kwigiritania no tonga wathi riri ni ihinda ria kwigiritania na kiugo kia Ngai to nikio kirabatarania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuiga kirima-ini gutiri kindu kirabatara, gutiri kindu kireka atia kamuretikia na guoya, gutiri kindu kireka atia tondu na haha Musa ndari kindu arabata. Hindi ino ruo-ini rwa guthaithanirira Isiraeli ri ni araririkana thahabu, ni araririkana fedha, ni araririkana ciana ciake. Njirona Gerishoni haha niende Gerishoni mwene likwen. Bwana asifiwe sana. Murerero kwene ni muramuona haha, thibora ndi uramuona haha. Ogwo ni ihinda ria mundu kurugama ewi, ni ihinda ria mundu kurugama eki, ni ihinda ria mundu kurugama eki. Haya, ni muraigua andu a Ngai, na ni ihinda ria mundu gwitwara kirima-ini. Ngai amurathime. Ngai arorekereria ugi iguru rianyu, Ngai arorekereria umenyo iguru rianyu, na Ngai aromuhe ogurio mweru thiini wa mahinda-ini maria turi. Riri na tihinda ria kurakara ati niwe kwa uru ni mundu ni thina wa ni ukama haiya uguo na no uruganie we ugeka uria ureka no gethie. Bwana asifiwe sana. Riri tihinda ria kurugama ucokanirie namo umurie riu urekire uguo niki kugaya kanitha ndeke wa kugayaga ndi tihinda ria gucokaniria na andu. Riri ni ihinda ria kwinyihiria Ngai na kwinengera na moko-ini ma Ngai ni tondu wa wira uria Ngai atuhete. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiri thiini wa kamũra-ini ga 11 Pastor Lucy tuthomere oraini ewe mwetu Raini wa 11 na gugikinya atiri ati hindi iria Musa abararia guoko gwake na iguru andu a Isiraeli makahotana, na riria agũithia guoko gukarora thi hindi yo Amaleki nao makahotana. Mwathani arogocwo. Ikarathi Pastor Lucy na Ngai akurathime. Move straight. Tinake Mũgĩkũyũ agĩũka na Gĩkũyũ gĩake Gĩthũngũ gĩake Gĩkũyũ mũbutĩti wandie cirĩtie. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩ thĩinĩ wa Thaburi 100 tũgũthomithagio. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmove. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa kũrora mwena na kĩ? Nĩ ihinda rĩa kũmove. Wewe nda kũwĩta mũbutĩti nĩ haku na wakorwo nĩ ũramenya Gĩthũngũ no thĩna wa na nĩ kĩrathimo gĩaku. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ andũ a Isiraeli makahotana. Nĩ kũrĩ andũ Ngai witũ akoragwo athurĩte akũrũa mbara hitho-inĩ, akũrũa mbara mategũtaũkĩka nĩ andũ ũrĩa mbara ĩyo ĩrarũo. No andũ aingĩ arĩa tũkoragwo nao nĩ akwĩgũtha gĩthũri. Nĩ niĩ intercessor, nĩ niĩ mũinithia wakwa ya itarĩ kuo gũtinithagio, ona ingĩaga gũkinya tene kũu gĩathĩ gĩtingĩrĩo, ona itarũgamĩte kwaria andũ matikenaga. Iyo nĩyo mĩario ĩrĩa tũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ angĩ na wa gũkũraga ngoro makorwo kĩbanga itĩ. Ona nĩ ũraingĩrire kĩrabu-inĩ gĩa kũbanga itĩ. Welcome to the club. Nĩ ũraingĩrire kĩrathi-inĩ gĩa gũthambia kanitha. Rĩu ũyũ nĩ wĩra mwagĩte wa kũruta ugacindwe. O haha kũbangĩra itĩ-inĩ, o haha na gũthambia ũyũ kanitha nĩ moko maku ũrahũthĩ, nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra kĩ? Nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra wĩra wa kĩ? Nĩ wĩra wa Ngai ũranyitĩrĩ na kwaya gũkorwo we nĩwe ũtũrĩtie kĩgongona gĩkĩ na tũtiũĩ. Andũ aingĩ maneciria kĩgongona ta gĩtũragio nĩ arĩithi, no kĩgongona nĩ gĩtũragio nĩ Harũni na Huri, tondu Musa nĩ arĩ no. Mwathani arogocwo. Tondu Musa nĩ arĩ katĩa? Nĩ arĩ noga.
kiria mekaga no guthikiriria mathikagiriria instruction na mageka uria mathitwo. Igirira guoko gwaku haha wire Ngai ndeithia gwathika na uhe matu ma kuigua na maundu ndanaria matagukenetie Ngai undekere. Ndikuraga andu a Ngai ngoro aria mararuta wira wa Ngai utuku na muthenya. Ndikumathukia meciria, ndikumathekerera hindi ingi. Ngai ndekera. Ndiguthekerera Musa kirima-ini, ndiguthekerera Joshua, ndiguthekerera Haroni, ona Huri ndiemuthekerera, to twinao kigongona-ini giki. Ngai aroguteithia. Bwana asifiwe sana. Ate Musa bararia guoko gwake na iguru, andu a Isiraeli makahotana. Musa aria mugambo ukaiguika gite-ini gya thamaki. Musa oria Ngai kiuria, Ngai akamucokeria ni tondu wa ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Iguru riroreka, we wonekanirwo na ugie handu uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Musa bararia guoko gwake na iguru, andu a Isiraeli mageka atia? Andu a Isiraeli mageka atia? Andu a Isiraeli mageka atia? Uganie ndikwenda gutuika kigio wira-ini wa Ngai. Ndikwenda gutuika wa kuraga andu ngoro wira-ini wa Ngai. Ndikwenda gutuika wa guthatia wira uria murute. Ngai ndeithia na uhotithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati na riria guithia guoko gukarora thi, hindi iyo Amaleki nao haha niho horo ri. Bwana asifiwe sana. No urarua bara. We niwe urarua? We niwe urarua bara iria nditu, tondu we niwe Haroni na niwe Huri. Mwathani arogocwo. We niwe Haroni na niwe aria Ngai athurite mahinda-ini mariku. Munyitirire wira wa Ngai na moko manyu, munyitirire wira wa Ngai na meciria manyu, na munyitirire wira wa Ngai na mahoya. Tari wirigite kwihinga kuria na kunyua ri ni undu wa kanitha. Na mutero simurigana to niguo witu maheni tururu. Ndukae kuhenania haha. Nijui witu maheni we. Kwa joria wi haria etu maheni. Bwana asifiwe sana. Tiga riu kanitha maundu maku merigite gugutuma kirima-ini ri. Ndiui kana ni mumenyete na ni mutaukitwo thiini wa tungata-ini wa Ngai. Saitani ni erekereirie roho wa andu kuiganira. Andu ni aigane no ngikona waigua ta wi muiganiru, gutiri undu urakugia wira-ini wa Ngai, kugwa gwaku kwambagiriria hau. In fact riu na kindu ta irio kuhoera ri akiri second Ngai God bless this food in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ona ukihoera rugendo ri utagithagathagaga ori rwarikia gukiohaga ta Ngai urathime rugendo ruru thiini wa ritwa ria Jesu kaguthithia mura andu maiganirire, andu mamenyerire Ngai. Ona ugikoma, Bwana asifiwe sana, ona ugithie toro weikagia mirengeti-ini na ri Mwathani ndirenda gukoma na kiria andu metigirite to ni daimono ri na ndukareke ndote na Saitani iria ciukaga kunyita andu na hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ona ringi ameni ukoigaru ukaririkana wokire na ira ndirahoyaga ngikoma no ndinari tondu andu ni marekereirio roho wa kuiganira na roho ucio umite kusimu. Andu maiganire na mone ta mareka uria kwagiriire noti. Haleluya. Ngai arotuteithia na reke tugie na uritu wa mahoya. Nginya nawe ugie na uritu wa mahoya no kehaririria wega ukihoya. Na ndana mukania atumia na athuri mutikana hoe mwijaga mugikoma
tondu kuria kwa Freemasons nao mahoyaga menja uguo nduri utiganu na ki nduri utiganu na ki ndukanatigwo na tumenyereri tutheri tinde kuhoya ni uria urikirite ati Ngai ni akui na ringi kangi kena giko ni karanunga giko ikara withambite no ikare njira-ini cia Ngai ni muthamaki uratungana na ndi muthamaki no ti kurutaga nguo ciothe ugaciga thi tene ihinda ria kuhoya na ihinda ria kwaria na Ngai wa iguru na nduri ki iro cio muriganitie cindwe na ngi ni njui marekire uguo ira muke ndimuhoere muhonoke mwathani arogocwo ugithie kwaria na muthamaki nginya wa bururi wihumbaga wega ugekira gatai kega turatu twega tuthogithi twega tutari na irima ha gatagati tondu rathie gutungana na muthamaki wake no muthamaki wa iguru ni tumwageire gitio mwathani arogocwo uguo ni ihinda ria kwiharire mwathani arogocwo tathikiririai na tareke ngwire githe tariu nawe ndurathigina wi hau ri ithiro na ni ndirathigina ndunginjira ugutinda guku ukiriunga utindi ukiriunga ni ugutigwo yuthi no menye kwanja we niguo hiukaga ukaingira haha ukaingira haha ukaingira ugacoka haha kuma ha stage nginya hari aramini uguthii utengerete ucoke ati hwaini ndugwithamba no ucoke uthii mbere ya Ngai ndukuiguo Ngai witu ni aroraga nginya utheru wa mwi Bwana asifiwe sana ati wiguthe tuguru uguo kana harukie githogithi na inyu ria ndicera kwanyu atumia ndimukore na mathogithi ndi macina mothe to macio nimo magutaritie atumia makaremwo ni gwithamba mwathani arogocwo ugithie mbere ya Ngai ona riria urakoma thie wi mutheru thie wihumbite wega wiharire tiga kuhoya wi njaga uguo noguo kwa ngoma kureka atia kana wi wakuo ona night dress tigana nayo o uguo ukire kanithari ta withambe wega na ni ukuona toko maundu maria marega kuhinga maku marega kuhinga ni tondu hoyaga na baika na indo icio ingi na ndui ciothe hari ingi ndironire ikira advertise bikini ndukorie ndironeire ku ni thiaga tauni maguru icio itingigocithia no nginya withambe wega na wiharire tondu ni muthamaki wa thamaki uraria nake Bwana asifiwe sana tero cio muriganitie no nginya ugie na ngurani na hoi mihianano mwathani arogocwo no nginya ugie na ngurani na hoi ki Ngai witu akireka moko ma Musa matekane kwambararia ruthanju Israeli rikahotana no riria noga Israeli rigatorio urenda kunjira Musa ari kirima iguru enjaga ni ehumbite nguo ciothe njiri na nguo ya gwitikirika Israeli mekuhotanirwo ni mathaithana ti mbeca ti thahabu ti fedha ona ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona niĩ ndikũhotanĩrwo nĩ mbeca ona endo kuhotanĩrwo nĩ mbeca ndũkũhotanĩrwo atĩ tondũ nĩ waina na gavana wa Kiambu niĩ kwanja ona ndienda kũmamenya ihinda rĩrĩ atĩ kana nĩ waina na seneta wa Kiambu ndirĩ na wĩra wake no nĩ ngũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yakwa na Ngai ona we nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai ti mbeca igũkũhotanĩra nĩ Ngai hĩndĩ ya kũruta no tũkũruta hĩndĩ ya kwambararia Ngai rekei twambararie Ngai hĩndĩ ya gũthaitha Ngai rekei tũthaithe Ngai mwathani arogocwo tũratorio nĩ mbara tondũ rĩrĩa twĩkĩrĩma igũrũ twambararĩtie rũthanju ũguo no ũrarora Rucia hothire kĩ na nĩ gũthaithanĩra ũrathaithanĩrĩra kĩ mwathani arogocwo nĩ gũthaithanĩra ũrathaithanĩra Mũisiraeli no ambatĩtie rũthanju ũguo Mosia hotha 50 Ngai ũrathime andũ aya ici itirĩ kũndũ ikũroria kĩ kanitha wa Ngai ndũrahandwo nĩ mbeca mahinda marĩa tũrĩ ũrahandwo nĩ Ngai we mwenyewe na wĩra ũrĩa tũraruta ndũkũrutwo nĩ mbeca nĩ Ngai ũraũruta na moko maku nĩ marathime Bwana asifiwe sana
Haleluya. Moko maku nĩ marathime. Moko maku nĩ matherie. Na kĩrĩa marĩ nyitaga no kĩrĩtheremaga. Tareke tũrore rũthanju rũrũ rwa Musa mawĩra marĩa rũrutĩte. Rũthanju rũrũ rĩ no ruo Musa arĩ naruo gatagatĩ-inĩ ga ciama iria 11 aringire thĩinĩ wa Misiri. Rũthanju rũrũ rĩ no ruo Musa arĩ naruo rĩrĩa arĩ kũrĩa kĩrĩma igũrũ Mount Sinai. Rũthanju rũrũ rĩ no ruo Musa arĩ naruo akĩrĩkĩrĩria rũgendo rwa kuma kwa Firaũni, tondũ no ruo rwatũmire njĩra yonekane. Rũthanju rũrũ nĩkĩ? Niĩ ndĩrũtuaga mũtharaba wa kwambĩrwo, ndĩrũtuaga mũtharaba wa Jesu Kristo ũrĩa mbĩirwo harĩa akiuga wĩra nĩ warĩ, akiuga wĩra nĩ weka atĩa. Ũguo mũthĩgi ũyũ wa Musa nĩ mũrathime. Ngai arokũhe kĩndũ wambararia na igũrũ, Ngai akĩrũthĩrĩria, ona moko maku mena gĩko, Ngai akoiga rũrĩa rũthanju nĩ rwakwa, karĩa gatambaya nĩ gakwa, nĩko kagiragia andũ akwa maithori. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe kĩndũ wakĩambararia na igũrũ ũguo. Haleluya. Ngai akoiga na nĩma rũrĩa rũthanju nĩ ndĩrũĩ. Ngai no arigwo nĩ moko, no rũthanju rwake rũrĩa amũrĩte ndangĩrigwo nĩ ruo. Rũthanju rwake rũrĩa amũrire mũriũ ambĩrwo, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ mũtharaba. Ĩrĩa mũriũ ambĩirwo, mũtharaba-inĩ ũrĩa mũriũ ambĩirwo ndangĩriganĩrwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana tũratwarana. Harĩa Jesu aitĩirwo thakame, harĩa ekĩrĩirwo thũmbĩ ya mĩigua, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩho. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai nĩ ararora kĩrĩa wĩ nakĩo. Jesu akuĩte mũtharaba na agĩteithio nĩ mũndũ wetagwo Simeon Mũkurene. Bwana asifiwe sana. Ona bamĩrĩ ya Simeon Mũkurene ona ũmũthĩ Ngai arũthĩrĩria aririkanaga ũrĩa guka wakuire kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai warũthĩrĩria wĩra ũyũ, rũthĩrĩria ũtungata ũrĩa tũtungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũndirikanĩre rũciaro rũrũ, ũndirikanĩre athuri aya na atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio ndaimono iria ciceragĩra andũ aya mũthenya na ũtukũ nĩgetha imatigithũkanie na wega waku, Ngai ndĩmatigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono cia ihumo cianyu iria igiragia mwambatĩre, Ngai arocithengia magongona ma ihumo citũ marĩa magiragia tũrũgame. Ngai arũthĩrĩria ũguo akarora waganu wa aciari tũkaga kũrathimwo. Ngai arũthĩrĩria ũguo akarora waganu wa maithe maitũ tũkaga kũrathimwo. Ngai ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na ihumo ici, ti ithuĩ twarutĩte magongona mohoi wa mĩhianano, ona ti ithuĩ twathĩnjagĩra mbũri gĩthaka. O ũguo warũthagĩrĩria rũthanju rwa Musa, rũthĩrĩria kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa tũthambĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtũiguĩrĩre tha na ũreke tũhote kwambata kĩrĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩro cio mũriganĩtie niĩ nĩ ngwambata na nĩ ngwĩharĩrĩria ũrĩa Ngai arenda njikare guo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 ta tũthomere Pastor Lucy. Mũra-inĩ wa 12, no rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga. Tamba ũkinyie hau. Moko ma Musa nĩ meka atĩa? Mwathani arogocwo. Moko ma Musa nĩ meka atĩa? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ona moko maku manoga, Ngai nĩ egũgũtũmĩra mũraika ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ egũgũtũmĩra mũraika wĩ hinya anyitĩrĩre moko maya nĩgetha mbara ĩtoranio, nĩgetha mbara ĩhũranwo, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. No moko maya Ngai egũgũtũmĩra. Uga na hinya, moko maya Ngai egũgũtũmĩra. Moko maya Ngai egũgũtũmĩra. Tũmatheretie na tũkamamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo, moko ma Musa nĩ manoga, kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo ma mĩtheko gũgũthekerera ũrĩa ũtariĩ, kwĩ moko ũngĩtũmĩrwo ma gũkũnyũrũria,
Kwi moko ngitumirwo makwigana. Bwana asifiwe sana. Ati niĩ rĩ ona tarĩrĩ marathite Mombasa nĩ ndekĩrĩte ngari ya Bishop maguta. Ndakwĩra ndamwĩkĩrĩire ngiri nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo tigane niĩ ndangĩathi. Ndakwĩra ũũ thitima icio cia kanitha nĩ niĩ ndĩha. Last week ona mũndũ to akĩnoge ndarĩhĩte ngiri icio. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ ngĩrĩha ngiri cigana? Kamũtaroiga. Mwathani arogocwo. Moko ta macio tũtirenda moko ma mwĩga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ niĩ ndĩmanyitĩrĩire. Andũ acio nĩ niĩ ndĩmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai twehererie moko ta macio. Ngai twehererie moko ma mwĩgano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũndũ kũu niĩ ndokaga tene ndĩ nyiki ngahura mũgeka wa kanitha. Bishop na Reverend magĩũka makore nĩ mũthe tigane niĩ huraga. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũngĩka atĩa mangĩkinya kũndũ gwĩ gĩko. Ithe ndũrakĩona wathe waku, ithe ndũramenya harĩa ũrĩ. Ndakwĩra tiga hothaga magana makwa merĩ. Ũcio Bishop wanyu na Gasifu ndangĩona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haruni na Huri nĩ marabatarania andũ meiguĩte na andũ metaũkĩtwo na andũ memenyete. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra tiga nginyaga tene ngagocithia kĩgoco, toiga kĩgoco, nduge kĩgoco. Ũcio kanitha ũngĩkoragwo hana nduma. Tiga nginyaga tene ngambĩrĩria worship. Kũu kanitha na ndiũ kana no kuoneke presence ya Ngai andũ aitũ. Nĩ niĩ ĩro cio mũriganĩtie tiwe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndingĩona ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani arogocwo. Ona nĩ njĩraga Ngai ndũkareke njagĩre kiugo gĩaku gĩtĩo. Na nĩkĩo ũkoraga ingĩkora ndungata ici cia Ngai ikĩhunjia nyambaga gũikara thĩ na niĩ thikĩrĩrie. No gwĩ kũndũ twathiaga tũgakorwo tũkĩhunjia ũgoka ũkeherio mathabahu-inĩ na Ngai agatigwo arĩ onga ũnyitĩirwo ha. Mwathani arogocwo. Ũnyitĩirwo ha ta kĩrĩa kĩrĩte maguta ma thate mũtikamĩgwete gũkũ to twĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Ũkarutũrũrwo na ũhoro ũcio ũgathi. No nĩ tondũ wa kũhe Ngai gĩtĩo ũngĩkora andũ makĩhoyo nawe mũtungatĩri tiga gwĩtua. Ngai ũcio marahoya nĩwe ũgwĩte na nĩwe ũgũthure tiga gũtua nowe. Ona niĩ nĩ ndige gũtua no niĩ. Na nĩkĩo tũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria tũkareka marĩkie mĩkĩre yao ya maũndũ. Marĩkie kũrutana ũhoro wa mũbute. Ũhoro ũcio wathira thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngakĩrũgama. No ingĩũka atĩ nduĩke atĩ rĩu atĩ ndoka ngorire Pastor Lucy akĩhunjia ndaigĩrĩra kiugo gĩakwa igũrũ metĩkio na niĩ ndĩ njamba nĩ gũthira mũgũthi. To kiugo kĩa Ngai ti kĩa macinda. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkĩranaga hinya. Atĩ ngorire Pastor Mwai akĩgocithia ndathiĩ hurĩtie microphone ndekĩra thauti igũrũ kwĩ yake. Ũgũkua wĩwi. Ũhoro wa Ngai nĩ wa kwĩnyihanĩria na iheo cia Ngai nĩ cia kwĩnyihanĩria. Musa moko make makĩno. Rĩrĩ moko manoga ma Musa rĩ, nũũ ũgũteithia Musa wĩra? Nũũ ũkũnyitĩrĩra Musa wĩra? Tondũ to mũthĩ ona ndinakĩingĩra ona rũcinĩ nĩ gũkoma ngomire rĩ. Korwo Bwana asifiwe sana. Gũtiuma na Harũni na Huri rĩ, wĩra ũyũ nũ ũngĩũnyitĩrĩire. Wĩra ũyũ nũ ũngĩũtirĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie tigaga mwĩtĩo. Na kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kĩrutithie wĩ. No ngĩona mũndũ ũraregwo nĩ kĩgongona tiga kũmũhe na maĩ ma kũnyua. Tiga kũmũhe na maĩ mako. Tiga kuga nĩ ũkũmũrĩhĩra thirĩ. Nĩ thĩna ũgũcokia gwaku mũciĩ.
tiga kuga ni ukomunyitirira te ni umui muikarite na ni thina wa ni guthira guthira Ngai agithurira Musa moko make manoga andu tathii na mbere Pastor Lucy Muraini wa 12B andu makioya ihiga makimuigira thi akiriikarira tabo kinyie hau andu moya ki ihiga no Bwana asifiwe sana ihiga riringithanagio nao andu makioya ihiga makimuigira Bwana asifiwe sana akiriikare na ni ui haha no thikiririe wega Musa ari mukuru ndugecirie ati kiari kimwana tawe makioya ihiga makimuigira agika atia agiikarira hindi no ri ruthanju ruri oki tathie na mbere Pastor Lucy nao haru munogu no tukunyitirira wira uyu tondu ni tuyi wi munogu no tugukunyitirira moko maya tathie na mbere Pastor Lucy mama bararitie na iguru umwe akamunyita guoko kumwe na akioria ungi akamunyita guoko kuria kungi tabo kinyie hau Bwana asifiwe sana umwe akamunyita guoko guku noyo akamunyita guoko guku gutire mundu Haroni na Huri gutire mundu waroririe guoko mwena wa motho kana wa urio othe mabararirie moko mao mamaroretie naku othe mabararirie moko mao mamaroretie naku na matianegeneire Musa na matiateteire Musa matetagira kirindi gia Isiraeli na nikio matanogire gukuhiriria Musa hari igeirwo ihiga akariikarira akinoga ni kwambararia moko makimenya ni tugukunyitirira moko Musa no tutikoinamania moko maku tori andu maneciria koinamania wira wa Ngai tori andu maneciria kuhagurania wira wa Ngai aya makenyita moko mamaroretie na iguru haleluya ni tondu wa Isiraeli ritoranirio ni Ngai we riri uranyitirira wira wa Ngai unyitagirira wira wa Ngai urorie naku angimanyitagirira wira wa Ngai nigetha magie na andu akumabuata angimanyitagirira wira wa Ngai nigetha magia na bata makona andu akama support angimanyitagirira wira wa Ngai nigetha mone andu agukomba tero cio muriganite na wakombo ni mucirika ndukamukombere ni athia rute wira niki hau mutananira mwathani kai mukombanite Bwana asifiwe sana andu a Ngai mwathani erogocwo haleluya angi magukuhagiriria nigetha maguko angi magukuhagiriria nigetha ukue mathina Bwana asifiwe sana no Haroni na Huri makirugama makimenya ni tukunyitira ndungata ino ya Ngai na moko ma tutikumaroria ruguru kana itherero tukumaroria na iguru kuri Ngai Bwana asifiwe sana angimenyitithanagia nawe nigetha marihire nyu haleluya na hau ha nyumba ndona atumia aingi mainama toria wi haria ndona eka uguo no cio wi mwena ucio ri ndona eka atia Bwana asifiwe sana angimenyitithanagia nawe nigetha moko mao makweherie kirathimo-ini kia Ngai utuike wa kumarehagira maruni Bwana asifiwe sana na we ni wi uguthi Bwana asifiwe sana angimenyitithanagia nawe nigetha riria mwathie kunywa gacai ukamurihira Bwana asifiwe sana ni hari murata umwe wakwa tuonanaga no ndari hindi ari akorwo na ciringi ikirite 10 muhuko na ndie ndona agikomba maguta betro-ini nyonaga wakirihaka no tugitie tuikare thi nake kamukawa mundu wa Ngai ndukirihe no menya ni anga no gakumi karia gakwa ni kuri andu matakuwa murigo nginya wao idathi ni wiyoriire no urenda ngurihe riu ni ihinda ria kuria idathi riaku no kerihira Bwana asifiwe sana andu ni eritu Bwana asifiwe sana ngari ni ekira maguta na ngiri 10 ngiri 20
no mũngĩtia mũtũngane handũ akwĩraga bishop mwathani arogocwo hĩndĩ ũira ũraihaga no nĩ ndathi arenda mũrĩhe ĩra ũcio mũriganĩtie mĩrigo ya wana nĩ ndatiga gũkua tondũ Harũni na mũndũ ũgwĩtwo Huri makuithirie Musa mũrigo na wendo matarĩ na ũndũ menaguo kĩ matekwenda atĩ Musa oya sadaka rũciũ akamagaĩ haleluya tondũ menyeo ona marĩ ũtungata na kwĩhĩndĩ Kanani megetagwo Dathani na Kora merirĩirie kũrĩa indo cia kĩgongona makĩra Musa atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩandeithĩtie nĩ thomete maandĩko na rĩu ũmenye ona ithuĩ kĩgongona gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria twarĩ ha ũguo indo iria irĩũkaga na mũrango ũrĩa nĩ ũrĩtũgayage Ngai agĩtheka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Bwana asifiwe sana haleluya nĩ kũrĩ Harũni na Huri mahana atĩa Bwana asifiwe sana ndũkerirĩrie kĩndũ ũtarutĩire wĩra ndũkerirĩrie kĩndũ ũtamũrĩirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ ũgũthira tene ndũkananyitĩrĩre wĩra Ngai arahũra ũkũhũranĩrio hamwe ndiĩ kana mũkorwo mũkĩmenya ũguo Ngai angĩtua kwanĩka mũndũ kana Ngai angĩtua gũtigithũkania mũndũ na kĩgongona gĩake ũnyitĩrĩre mũndũ ũcio nĩ gũthira ũthiraga ũrehage ndwaru gwaku mũciĩ na onore ũkũrĩhĩra mũndũ thirĩ wa 10,000 ũcoke ningĩ mweri ũyũ ũngĩ ũtare mbeca iria ũkũhũthĩra na kana gaku thibitarĩ ona ũhĩngagwo kĩara rwara rũgeka atĩa rwara rũgeka atĩa ũkonaga tarĩ o maũndũ ma kawai no nĩ tondũ he moko he wĩra wanyitĩrĩire na ndwaũnyitĩrĩire ũrĩa Ngai endaga mwathani arogocwo Ngai witũ aromũteithia tacokera kamũra-inĩ ga 12 Pastor Lucy no rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra nao Harũni na Huri makĩnyita moko mamabararĩtie na igũrũ ũmwe akamũnyita guoko kũmwe na ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire mwathani arogocwo terai mwarimu na pastor Mwai inyuĩ mũtingĩtuĩka Musa tondũ mwanyita sturu ndagĩka cigana na tuona mũkĩnoga mũthenya barigi Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo no Musa anyitire rũthanju nginya riũa rĩgĩka atĩa aya nĩ ndagĩka cigana nĩ ndagĩka ona ndagĩka 3 nĩ ciathira mwathani arogocwo Mwai athigina nginya na haha nderora thigino ĩgĩka atĩa mwarimu athigina gũtũ nĩwona kanyamu ũngĩkona mũndũ athigina kanyamu gaka ga gũtũ kamenya nĩ gwathũ Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo no Musa nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai anyitire rũthanju riũa rĩgĩka atĩa ũguo nĩ mathaa 10 na maigana na tondũ ũraigua nĩ mathaa 12 nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ Joshua ona akĩambararirie moko make na moko maya ma Joshua ũmenye marĩ mathahu tondũ nĩmo mathiĩte mbara Ngai akĩrũthĩrĩria akĩrora watho ũrĩa Joshua kũhetwo nĩ Musa akĩrora moko ma Joshua akĩona nĩ maitĩte thakame no akĩrora rũthanju rũrũ Joshua kũnengeretwo nũ watho ũyũ na hinya ũyũ Joshua kũnengeretwo nũ ekũnengeretwo nĩ Musa Joshua akĩmenya moko makwa na me mathahu nĩ ngũmambararia na igũrũ njĩre Ngai amba ũnjĩtĩkĩrie deal na andũ aya accordingly perpendicularly simultaneously riũa rĩgĩka atĩa rĩkĩrũgama nĩ atĩa na inyuĩ mũraigua rĩgĩthũa Bwana asifiwe sana riũa rĩgĩka atĩa Ngai ndarorire moko ma Joshua tondũ maitaga thakame arorire harĩa watho kume ingĩkũhe watho no wathĩkĩre no ũtĩe na ngũtũme na watho kũrĩa ũrĩthiĩ no ũrĩtĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana ũngĩnyarara ũgũthiĩ na kĩnyũrũri kĩrĩkũ haleluya ũregeragia gũkĩra gũkare no Ngai akĩmenya Joshua nĩ egũtũmĩtwo nĩ mũndũ wakwo gwĩtwo Musa ũguo ona mbararia guoko gwake na igũrũ nĩ ngũigua
akimwira mwathani ndaguthaitha witikire riua riri ritigathwe nyambe hurane na Amori aya tondu thu ici ciatwihie na ciatunina iriugaga nduri uhoti. Bwana asifiwe sana. Timoko ma Joshua Ngai arorire watho uria Joshua nyihiirie kana kau ni karorwo watho uria Joshua watho uria Joshua kiri atia akimenya ni Musa nyamurite na hau niho Joshua mbiriirie kwamukira kiheo gio thinjiri. Mwathani arogocwo uguo na gwathikana okwe tathie na mbere Pastor Lucy. Mũraini wa 13 nake Joshua akiagia Amaleki hinya hamwe na andu ao aria mamateithagia akimanina o kumanina na hiũ cia njora. Thie na mbere. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũre ũririkanagwo na warĩrie harĩ Joshua nĩguo awĩiguagĩre na matũ make atĩ nĩnganina Amaleki mathire biũ matikanacoke kũririkanwo kũndũ guothe thĩ ona rĩ. Nake Musa agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi akiuga atĩrĩ, Jehova nĩ kwĩhĩta ehĩta atĩ Jehova egũtũra arũaga mbara na Amaleki njiaro-inĩ ciothe o rũciaro. Bwana asifiwe sana. Generation to generation. Ngai ikarathi Pastor Lucy Ngai na Ngai akũrathime. Ngai akĩhĩta akĩra na akiuga atĩ nĩngũtũra ndũaga akĩra Musa nĩngũtũra ndũaga na Amaleki rũciaro o rũciaro. Na nĩ rũciaro rwa Ngai rũthiragĩra ha? Rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Mwathani arogocwo. Bũrũri ũcio kambĩrĩria mbara ĩkarũo ningĩ Ngai akaingĩra ho hakoneka andũ a gũthaithana. Ngai akaingĩra ho rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana mbara ĩkambĩrĩria ĩkarũo. Andũ acio magacokia meciria na thutha makamenya nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondu Joshua ari mundu wa kwirwo akaigua akirwo ira Joshua no mwiri undu ucio akiiguagira ati undu uyu ni uriririkanagwo Isiraeli guothe ni kuriranagwo ni kurikagwo tondu nake Joshua aigua. Bwana asifiwe sana. Ruciaro rwake ni ruririkanaga ati guka witu ni athirwo na akĩigua na akĩrwo mahande ihiga rĩa kĩririkano makĩrwo moe mabuku mandĩke mabuku ma kĩririkano nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa Ngai witũ amatoranĩirie naguo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Musa andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ ũtũre ũririkanagwo. Ngai witũ nĩ atĩĩte maandĩko. Ngai witũ nĩ atĩĩte ũndũ mwandĩkanĩre. Na nĩkĩo onago na mũgĩthiĩ kũgũra na mĩgũnda mũthiaga kũgũra na maandĩko tondu maandĩko Ngai witũ nĩ amatĩĩte no ndũ mwandĩkanĩre. Ta rĩu andũ arĩa atunyani ũngĩmũkombera mbeca na mũtiandĩkanĩre handũ ũthiĩ kũmwĩtia kũragia nĩkũ twandĩkane no rĩ worio ũguo toya guoko na igũrũ angĩkorwo anakombera mũndũ mbeca nĩ hatwandĩkanĩire oya guoko wega na toya guoko wega no wakombeire nĩ your brother agĩkũria mwandĩkanĩire kũ nĩ ũkamũnea rĩngĩ nĩ ũngĩmũnengera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa mwandĩkanagĩra na mũgekĩra thaĩri agacoka agakwĩra thiĩ kũrĩa kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ thiĩ kũrĩa kana no ũrĩ weka ũguo mũkandĩkanĩra na mũndũ na mũkaiguanĩra na mũgathiĩ nginya gwa cibũ wa itũũra nginya kwa rũya mũkandĩkanĩra no agakwa ndũthiĩ ũgathite tondũ mũndũ ũcio ndarama. No maandĩko Ngai witũ nĩ amatĩĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Ngai atĩĩte kiugo gĩake na Ngai nĩ atĩĩte andũ arĩa maiguanagĩra maũndũ na makandĩkanĩra. Joshua we nĩ kũnina aninire Amaleki hinya
akimagia hinya na akimanina. No hinya uyu Joshua ararua naguo umenye ni kunengerwa nengeretwo ni Musa, tondu ni Musa wamwirire etha thuri etha nake rucio ri mugathie ita-ini mugathie mbara-ini na nie ni ndethura nyambate kuria kirima-ini thie ngamuthaithanirire thie ngahoe Ngai thie ngathaithe Ngai thie ngahoe ngetie hinya na ni mugutorania. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ruo ruru ruothe Musa akihanda kigongona na agigita Jehova Nisi ni kuuga atia? Ti ngoro ya ndorokathi mucokagia ciũria atia? Bwana asifiwe sana. Mũgĩthekie atĩ Jehova Nisi nĩ kuuga ngoro yao? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti inyuĩ mũinaga Jehova Nisi nĩ kuuga atia? Itari andi nao inyuaga muririkanaga maundu me nyimbo-ini. Ngai aromuteithia. Bwana asifiwe sana. Musa agiaka kigongona agigita Jehova Nisi ni kuuga atia? Ituthomaga ukaigua Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Sidikenu, Jehova Nisi. Na umenye maritwa maya mothe Jehova etagwo. Bwana asifiwe sana. Etagwo ni Ibrahimu o andu aria athurite na andu aria endete. Gutire kimara mariki haire Jehova ritwa. Jehova Jire hau ni njui ni moi inyuothe. Jehova Nisi, Jehova Lava. Umenye ni mundu gwitwo Ibrahimu, mundu gwitwo Musa, mundu gwitwo Joshua, mundu gwitwo Gideoni, na andu aya othe marutagira Ngai wira wagacira makaruta igongona na makahe Jehova makahe Jehova ki uthio twirie Jehova Nisi ni kuuga atia tondu ni mwamakia. Angi marauga ati Jehova Nisi ati ni ngoro ya ndorokaci. Ana mutume mundu arikie kihunjio ni ngama rugendo-ini ni rwang'aragu na nyota ani nduthaitĩre